nituge ati uteti ni ndeto iria irutagwo nigetha andu mabuate kana hihi uteti wa Kenya ni mwiri ni mbeca na irumi nyingi riu ingi kuruma nguhake irumi icio uguikara ta irumi riku no gutire kindu kiega kiragwo giki ni kiega kiragwo ni kiega kiehera riu Uhuru to ni eherire turona atia hari undu augaga no uyu uri kuo ri no mugi hari uria ugi enaguo no tiwe uri top atiri muthuriti Karimi tondu noiga wega uiga siasa citu ta Kirima ri okay ni ngwenda gucoka Kirima siasa cia Kirima hau kavire na matuko mahitukite kuma hinde tugiwa ndawa ndambio gucuka miti tiga no siasa cia 202 itari na kuhakana ndoro kunene siasa ici ingi ikoragwo ci cia Raila thiini wa Mount Kenya ona ti cienete tugwikirwo urona siasa movie forward ukorwo ihana atia thiini wa Kirima tondu riu ri no goga kuga Raila riu ni muru riu Kirima kwanza kina mundu uretwo Rigathi na Rigathi ni urauga ni aracokaniria andu Kirima na uyu urenderia atia andu guoya tondu ndiraiguire clip irathi na mbere mutongoria umwe aha majority ndakiuga ndakwenderio guoya ni mundu thiini wa utongoria wa ati aticanie na Uhuru president ko ti thaici ni arigo no ciagia kumwenderia guoya Rigathi ati mundu arenderia guoya undu uria areka Rigathi ni ati kana tukiuge Rigathi niwe deputy president na ari deputy president ndakwiriro ringi haha ati Rigathi athire kuri athire atari na andu ake othe ni kwagire njatukano iyo riu kwaragia nayo kwambiriirie njatukano iyo yari Azimio na UDA na hiyo andu ange bari na twa matungi methaga undu ungi na kungi acoka ikara ni onire atiriri andu aitu matire hamwe 2027 ngathie na andu maigana atia gikabu-ini giakwa kuoguo no nginya angiracokire mucii ambe acokereria andu ake na mundu ndakauge ati Rigathi ati ni ukabira ararehe tondu andu ake matire gikabu mari ikabu ici no kora tukani ukabira ni twambe tucokere uta ithuĩ twĩ Kirima ni ikabu ici igire na ikabu ici ona ti Rigathi ugucokereria ni ithuĩ tondu ona ithuĩ andu a Jubilee na turethana na andu aria mari UDA tuthondeke mucemanio umwe tuge riu tondu Raila ndi aragethire ithuĩ twari Azimio ri ithuĩ ta Kirima ri twatigwo ku by the way we wari chairman wa Jubilee yes ginya aya ni Naikuru na no tuirie Jubilee no mutuire kuo riu Jubilee ni yageire ciatu ithatu na ciatu ithacio gucicokereria ri ni uritu muno kuguo riu inyue mwari kuo Jubilee ni murethana ni turethana na aria mathire to ni aitu na twi mucii ni ihe imwe na iritu amwe na sisters na athuri na atimia ao magiatukana nginya mutimia waku ringi ahurire mwena uria nayo kihura mwena uyu ithe mutigo giethana muge riu mama ri ni urona uria kurathi na tondu kurathi uguo ri andu aria mwena uria na aria mahurire murona magika ati ni kwari inegene gutiri tutigicokea itwambe twarie undu umwe ithuĩ ta ona ni tutigane na ateti ithuĩ kiraia ona ni ithuĩ twina interest muno ni ithuĩ raia ona eheria Rigathi ona eheria ona tigana na acio maretwa icung'wa mararia kana mareka ate ithuĩ raia ni turethana tucoke twethe Gachagua tumwire riu ri ithuĩ turenda no na niwe tondu uri haria ri nyita ruthanju ruru no ona Gachagua tariho ithuĩ raia ithuĩ enyewe ni tukaniriire micemanio ya kwaria ati Kirima ni twatukanire ithuĩ twi mwena uyu na twi mwena uyu ni twariei na ni metikirite andu kwaraniria kuoguo na andu aria marauga ni ukabira ithuĩ tugithondekete ukabira witu ya Gikuyu ati ni twambiriire gucokanira tugire Miru tugire Embu tugire andu aria angi matwigie twike atia twaranirie tuone atiriri ni Kirima gitari hamwe gitihota gukinyira kiria hihi Gachagua gitwethera kuria tugikona mbara riu wakona ni mundu ucio ta icung'wa ona tutingitithana na icung'wa ithuĩ Raila twehera icung'wa eha ithuĩ Raila twabanga uria twabanga ri tikubanga mabanga kuria meguikia kura riu icung'wa ri wiki ri ndangihota Kirima tondu na kuu kwao ri kuri wa Gikuyu turagicira nao koguo icung'wa ni arekwa negene kugia inegene muno nigetha andu mone bacokanirire tondu utakunyitwo ndungihota kumenya kwanyu ni nako kana ge gukunyo mwena uria koraga kwao riu icung'wa natukunya kwa kuria aragitukunyira ithuĩ tugacoka naki ni hindi arabatia aria arahurana ni hindi arabatia Kirima gigathie mwena uria ugikauga uria uri murimo uria araririria araririria mundu wao kana arahura muru wa nyina riu na ahura muru wa nyina ri andu githĩ kumurira makumurira
riu na icio mwagirire gutigwo uguo ahura ni agatigwo wiki tondu ithuĩ tugakorwo riu tuhana turathie rũĩ rũrĩa iriũko rĩtũkoragwo kuma rĩrĩa nĩ hĩndĩ tũrorete iriũko rĩu iriũko rĩu ũrĩa waitĩte maĩ moru nĩ tũreheria tũcoke iriũko rĩu riu ona kuoguo gũtinda ũkiuga ũhoro wa icũng'wa raia nĩyo ĩmũthuraga na nĩyo ĩmũkinyĩtie hau na no aronia ũrĩa ahana rangi wake riu nĩ hĩndĩ andũ maramenya Agĩkũyũ atĩ ũrĩa rangi ũrĩa nĩu kuoguo ũcio nĩ atigwo hau atiranio hau ta mũtĩ ithuĩ na ithuĩ tũbange maũndũ maitũ kuoguo Rigathĩ ũrĩa areka arakorire raia ĩgĩka ũguo riu we no gũka tũkĩmwĩre nĩ tũraiguire ũkĩaria na ithuĩ tũrabangĩte ũguo nĩ tũgũgwetha tũgũikaria thĩ ta kĩrĩma ĩni ona tũkĩmũthondekera mũthĩgi tũrĩ athuri woteti nĩ arĩgĩthiĩ ũguo kuoguo na nĩwe wĩ hakuhĩ na niwe wĩ thirikari-inĩ na nĩ ndakwĩrire nĩwe ũrĩ na gĩkombe kĩa Mount Kenya gĩa gũtaha na rĩu rĩ tũngĩthondeka icũng'wa kana Rigathĩ nĩwe andũ acio erĩ no tũgũthondeka no tũhote kũmathondeka marĩ erĩ tũtingĩhota ũrĩa na Ndeto Ndũrũ ũyũ ndarĩ na Ndeto Ndũrũ ararĩ ũhoro wa mũciĩ tabonyitire gwe tũgũkana nĩgetha tũkorwo tũgĩkĩũrania harĩa tumĩte na tũngĩthiĩ ũguo tũgũthiĩ atĩa na tũkahota gũtaha atĩa angĩkorwo ciana cia nyina ũmwe nĩ ironeka gũkorwo cihũgũkanĩire na ciana ici nĩcio tũrorete igũrũ tondũ ithuĩ ta ciana ici nini rĩ rĩngĩ tũtirĩ na ũhoti wa gũkinya harĩa ciana icio ikinyĩte tũgĩcokereria na no ũtwarĩrie mwĩroreri kũhĩtũkĩra thĩinĩ wa Facebook Ameme TV Kenya kana thĩinĩ wa Facebook yakwa Maina Kĩhumo na tugakwarania nĩ kwenda na no tigo gĩtua cira ndĩrenda gũkũririkania ũhoro wĩgiĩ kwĩhotanĩra mbia ndĩ nacio no ũkorwo ũkĩhotanĩra nginya 500,000 hena mũndũ wehotanĩra mĩeri 5 na akũigĩrĩire kĩ ngamerĩ bado matatũ okay ona no ũigĩrĩre kĩrĩa ũkũigĩrĩra kuma 70 nginya 1,000 na nĩ kũhĩtũkĩra *317# *317# ĩkĩra gatagatĩ ga ciringi 70 na 1,000 ũgũcagũra box ĩmwe harĩ box 5 na nĩgetha wĩhotanĩre kĩmatika kĩa 500,000 hinya *317# kĩrĩa gatagatĩ ga ciringi 70 na 1,000 cagũra box ĩmwe harĩ 5 nĩgetha wĩhotanĩre 500,000 tũkĩinĩkĩria ithaa rĩrĩ nĩ gũkorwo ngĩkũnengeria mbeca ciaku Chamũ tũthiĩ gwa Dhahabu Dhahabu Land Limited ndakire ũguo nĩgetha njigue director ũrĩa kuga ndakanjĩre ngire Dhahabu Land Limited mena mwagoma magĩkũreheire na nĩ tondũ wa gũkorwo magĩkũngũĩra ihinda rĩa mĩaka 7 rĩrĩa mũkoretwo mũgĩtirithania nao kuma kũrĩa gwa Dhahabu Land Limited mwago ũyũ ũretwo Sherehekea na Dhahabu na thĩinĩ wa mwago ũyũ mena ngari 3 iria ũngĩhotanĩra na ituĩke yaku na mena ngari mũthemba wa Probox mena Toyota Fielder na Mazda Demio na ũrarĩha broti yaku tu ũkaingĩrio thĩinĩ wa draw waruta mbia cia kinya 10,000 ukaheo draw ĩmwe atĩ no ũhotane no wĩingĩre kĩhĩtahĩtano-inĩ na wĩhotanĩre ngari ĩmwe ya icio to ngari tu no maratwara andũ kũrĩa Diani Beach nĩ magũgũtwara we na mwendwa waku ũkorwo nĩwe ũkũhotana ũthiĩ nduko 3 na karũĩgĩ ũthiĩ ũkũngũĩra ngwĩraga rĩmwe no wega gũkĩhũra ngoro bathi na gũgĩikara wega oho no ũkorwo ũkĩhotanĩra tigiti wa gũtwarwo kũrĩa Masai Mara ũgakĩrorere nyamũ iria andũ marĩhaga makiri maingĩ mũno mamirioni ma mbeca nĩgetha moke magĩcione oho mena iheo nyingĩ mena kĩndũ ta voucher na mena airtime koguo no ũkorwo ũkĩhotanĩra iheo ingĩ mama thĩinĩ wa mwago ũyũ na mena broti ingĩ ũngĩgũrĩra by the way kuma kũrĩa mena Malindi 50 by 100 ciringi 70,000 na no kuga warĩha mbeca icio ta rĩu ngĩrĩha 70,000 wĩna draw 7 cia kũingĩra thĩinĩ wa kĩhĩtahĩtano gĩkĩ na koe nĩ gathirĩ warĩ nako nĩ ũrenda gũgakiria ũkaingĩra thĩinĩ wa draw marĩrie kũhĩtũkĩra 0707 177 177 0707 177 177 na nĩ Dhahabu Land Limited mena mwago mama na no wĩhotanĩre ngari o ũndũ ũmwe na iheo itiganĩte tũkerũre hanini tũcokererie thĩinĩ wa ndereti na mũthuriti Karemi tũraria ũhoro wĩgiĩ ũrũmwe wa atongoria aitũ na ndeto ici cia gũcokanĩrĩria rũrĩrĩ nĩ irehete warĩ mwarĩ tondũ kũratuĩka president arageria gũcokanĩrĩria bũrũri wothe no nĩ kũrĩ na section ka atongoria mareciria ũhoro wĩgiĩ ũteti wa kũnyitithania andũ nĩgetha mahũre aya angĩ na ndiũĩ kana nĩguo tũreka ndakwĩra hingo hiothe ũteti nĩ rũhuho na rũhuho rũtirĩ direction
ruthia kuria rwarora riu uguo ona utetiri ni uri ruhuho rwaguo gucokereria andu a bururi othe ri ni areka wega tondu gugicokaniriria bururi ni kwaga ngui na bururi wina ngui ti bururi na ni ona ni ngakiuga ona ithui kirima ri ni tugicokaniriria nginya ndiakwira turari cia tuigiri na turi cia tuigiri ri ona uri arathie gucokaniriria wabici yo nene githie gucokaniriria ri ni hari kinya handu hero na we gwaku ti kwega tutire hamwe andu aku matiari hamwe mari kurira mari kuna na mundu uria warumirirwo ni andu acieri andu aeri riu me wabici imwe mari wabici imwe oguo uyu wa kirima inegene kuria riri muno to ni kirima ndiraigwa kungiri angika atia nigetha aiganire wabici yo no nginya acoke gwake nake kuri uyu woka wabici ino mari ere oni andu aciao tondu ni muona wabici uria gwathie ona inyue cokai nigetha tuthie wabici yo turi ithuothe yathio na nio ndakwira atiriri ithuĩ ri ni andu a Azimio ri tutinerwo mundu witu ni athie ni turerirwo turamuonire athiete uguo turatigirwo bara tukihuririo rukungu turahuraga ruthungu ni uria athire koguo ithuĩ na ithuĩ kuria twari ri githe tutigugetha yange mathire ku na nikuo gwathio koguo ithuĩ na tithuĩ Rigathi ona ndagutinda akiuga riu kirima gicokanirire kio kienyewe riu nikio gikumwetha irima icio ndiraiguire akirwo na guku ati kwina irima ri tukumutomo agacigire anyitirani na kirima kiimbaimbe na nikuga ati oguo nikuga ati riri onake ri ni ambiririe gwetamburuka agethe ki ithuĩ na ithuĩ raia ria na athuri to gutire mucio tari muthuri ri twambiririe gwika atia athuri me hamwe mathuri mahana atia athuri me hamwe athuri agikuyu me hamwe othe mararia kindu giki kimwe na nikio ndirakwira twi ku thiini ithuĩ tutiragweta icungwa athuri wira wao ni kurima thangari guku thi iria yathukirie barabara igituma barabara ciure niyo tureheria koguo riria turikinya gukinya hakuhi kwa gwetagwo atia area ya icungwa ri ona kuo thangari no tugukeheria nake one kweri ni kurathambirio ni eguka mucii githie kuna thuragwo ni andu aria meku na andu acio nia na munathuri bado ku agikuyu ni agikuyu ona no marona batarakiona uria gutire muthuri handu atarona kona tondu ni akiona haraihu gukira kihiki muti iguru ni arona kihiki kiao kuria kiri na uria kirauga no ni hari uria aragithondeka kuri ni athuri akuu no mareciria tondu tukirona ndumiriri hini maguthie gucera kuu makimurie muthuri wakihura muthuri uria ungi niki wa murania akora kiri thiri ukirihwo ni athuri tondu athuri no nginya magikiona hari bara nene ri we ni marire cio ni tugicokia ithuĩ tugucokia athuri nigetha gitige bara iyo niguo kana tiguo tondu riu ri agikuyu ithuĩ turi athuri tutituma bara iyo nene ndikuneneha igukineneha niki tutoritie ciuria no nginya turithie turie ciuria niki warire uria arire giaku nigetha ukimukirira na mathanwa uthie nginya na kuria kuri andu angi waragie cia mucii ona akwa ni mundu ndumuhiraire hanini ta mugikuyu ndungithie nginya kuhurira kwene na kura muhurira ni gwaka tona wacio mariganirwo kana we ni kuhura urahura ukiuga mitego matirona mitogo marona Rigathi koguo mitego yaku ri ugutigwo nayo ha agikwa na kuu ni maragutigaira mucii agikwa acio matirona mitego uri uraria ri marona ki ya mucii nao acia kuu ni uraria uhoro wa mitego na matinamiona ya mucii we ucio aretigwa rungi agikuyu-ini uguo ni aria moigua mundu riu uyu ni akore ngakwa ni arogi kana ni kana ndigua akiura ndigua ati ndigua mbugu yes atiriri muthuri ti Karimi tondu 2022 tuoro kurio na athuri ri ndi na bara 2022 tuora kuri na athuri na moka matugayukania na mathaga mahumbaga mutongoria woka rita riri mugukorwo mwena difference riko na 2022 kana kuma 2017 gutire andu matona mahitia mao na ona agency iraumirire kuri athuri na ni ciana cia athuri kana ni tucukuru twa athuri no ni maraumirire kona eriko waku ngiamunyiteire ha na ndu yabangeire kutondana bagira mucii koguo hingo ciothe ihitia riondeka ni guri cokera uru
riu na athuri ni moe ati ithui twarugamite na muthuri mwenzetu na twarugama na muthuri mwenzetu ri ni twarigirwo tondu andu aria matumire gwatukane no ta jenzi hakuhi ni muno ni jenzi yatukanire niguo kana tiguo jenzi ya matuko athuri ni marugamire ta kirima riu ithe tiguo ria wira ndiragikwira mararuta wa gukiaria na jenzi ciao kwaria na ki kumonia ati andu othe ona wako gutire ukabira ni kuri kwanyu na nigetha muthie kundu muhotane na mugie na kienyu kinene kundu gwathie no muthire nginya kwaga ite cianyu cia guikarira kwaga ite cia guikarira ni mukumenyo ni mukire na riu ni mukuhota guikara metha-ini gukiuga atiriri no kwaririria ni karimi ukwaririria ki metha iyo rugama karimi tuteterekere gikuma metha-ini iyo so riria turabangana ni turorania no ngikorwo haria mbere tondu Uhuru witu ni ainukire ona tumwendete atia ni ekire atia ainukire kuoguo ri uyu nake wacomoka athie nginyo haria kinyaga haria kirima iguru ri twakimuharurukia twambatie u ithu cio tingai umutwarite hau neguo no gukira njamba nyingi ni kuri na njamba nyingi taru majority ni no menya ni no augaga mbunge ya bururi no ndari haria iguru hari uria wiki we haria iguru niwe wetwaria kana ni ngai ni ngai Rigathi tiwe wetwarire hau tondu nikugeretio giti kiu ni andu aingi muno nginya miaka mingi no Rigathi au mo mabebe-ini ateng'era thio hau niki yatumire murute na kuri andu angi mahuri siasa muno nginya ona tani itakinyire hau so utongoria wothe ukana ngai koguo ucio watwarirwo hau ni tutige kuhura uria andu Uhuru arahurirwo araharuruka ona ucio ni twambe tutigane nake tuone hi mutwe wake okumaki tondu umite kirima na agathio hau riu andu ni matige gwiciria kwamba kurua toguo riu turona mbara irauma hari ici chungwa ta riu muthuri ta ndi nyoro na ni ndakenda muno ni kuhorera kwamba kumenya ruriri rwao ri rumite haniki twathie kunegena na turanegena na kuria kuri kabira iria ingi ndairaturia atiri kirima murorania ki cio itirarua niki kirima murorania kari ki kirokire kiratuma muruwe na mutie mwarua riu muthuri ucio nyambe ndimucokerie ngatho muno uyu wa Kiharu uri wa Murang'a ucio ni muthuri ureciririe muthuri ta Kang'ata gavana ni mundu wakirire muthuri wega uraruta wira na gaiciria horo wa andu ao o uguo no uguo tuguthie kahora o uguo tondu no uguo turaruta wira kuri andu marakimariria kuri wa kuigua kuri utaigua akigamba no agitigagwo hau akigamba kithaigamba icio ciake ithu tugagithie nambe to tutirugama ni undu wa muthuri uri haha Gikuyu kana mwanake uyu haha Gikuyu na ni akwenda gukimenyo kana ni muthuri kana ni mwanake na athuri aku ni makumenya to kuri athuri bari kuo na hinya makumuria na kuri ithe okuo tondu ithe no muthuri ndakwiro eheria Gachagua haria ithe ta athuri ke mucie ni undu wa kuona Rigathi arauga tucokanirire na akauga tunine njohi akauga ni ati aratwira kai tutagiciragia ithu thuri ni ati arauga atiriri kirima ni guthira murathira na kirima mutari hamwe rorai kenyo kira tukwenyura tutari hamwe to kirigairwo u tutire hamwe gikugairwo muguo guka guku na riu tondu turaria uhoro wigie na watwira Rigathi ni wi haria rugongori ni turona kindu igitahwo ni irataga ni tuiciambia gutahwo kana no nginya twambe tucokanire Kenya Bengwire okay riu tariria Rigathi athie naku anirirwo ni andu okira na andu bagwiciragia ikirio migwi na bahigari andu manirira huri uguo kirima kengicokanirira kuri andu mangitwenda karima kangi goke kombirire kuria turi niguo kana tiguo tondu ona njuki ciambaga kuona haria ni hari njuki wonaga ikihitukira ho ikenda kumbaho niki icio ingi ironete koguo ukaigua andu mambiriria kuga ona kwao ni kuri ki kwina kirima marenda kuga atia mugimetha no muone marenda ati kirima giki gitikuo kigirirwo kiria kindenerehe tondu kirima kiu gitariho first of all gari kindu ngwenda kumenye andu Agikuyu metagwo Agikuyu kirima gitu gitagwo Mount Kenya kirima gitu gitagwo atia Mount Kenya koguo kirima gitu nikio Kenya na wathie Ruraya ni Mount Kenya koguo Mount Kenya eno ri tutige kumetharia tondu niyo Mount Kenya na niyo kirima na nikuo turi na niyo irio koritu twakiujuga mai tukanywe mao tondu tari icungwa ni mao yaraujuga
tuthie kunyua ku ni kwa twetheire mai mangi na tutingithie kunyua mairia-ini kuri aria manyuaga macio na gutire riki Victoria ringi mwendo uyu koguo kuri irio kuri itu na mari irio kuri ao na aria angi me irio kuri ao mambe mabange irio kuri ao ni undu wa kunyua mai na manyua mai matiagirio guka guthario nu kana nu inyuĩ mũrathario nĩ inyuĩ irimũ na mũgĩkũyũ hingo ciothe harĩ arĩ nĩ ambe amenye kwao gũtirĩ mũndũ ũtarĩ kwao ona Natembeya kũrĩa arauga tawe ndaroka kugĩra Mount Kenya araugĩra gwake tawe akauga atĩ ũrĩa marĩ thirikari-inĩ mĩaka igana nĩkĩ marĩ marehe arera andũ ao matiarehire ũguo rĩ nake ũyũ arauga atĩrĩrĩ cokanĩrĩrai tũgĩthiĩ 2027 rĩ tutigathie tuhana uguo turi ni tugathie gwetha kindu kinena nene kuri uria turathire na uria turathire ri tutinathie na njira hihi igwete kana hana atia tondu tariu akwa ni acio awatengura magithie ri na uria na Mudavadi ni amatwarire kura nyingi kwa president na bemwe ni ithuĩ tu ni inyuĩ niki mataranegenerwo na kura iria ciauma haha ni nyingi muno over 40%. Niki kiko kirathi na mbere. Kuoguo ri niki kiratuma kunegenwo tondu ni kuronekana kwina njatu. Na ndirendwo echo? Icoke. Tondu ingicoka ringi no amure undu nayo yange. So no nginya negenerwo vinyo nginya ikare yatukite. No inyuĩ irimũ mũranegenerwo mutirona. No riria riu kurathie uguo riu andu riu kuri andu sleepless. Tondu kirima kengenyitana na niwona riri ungi ni wambiriria kuma kuria kururu na hariri gazera ariho ithu agikuyu twagirire kumenya na ndironire itathirite ati environment ni arehirwo ya andu a iria-ini na kirima ni uhuru ndirirora hariri gaze yarehirwo ni uhuru ya andu aya a Rift Valley na ndirirora hari Mombatha iyo nayo yarehirwo hindi iyo yakiria kuoguo ithuĩ tũngĩambĩrĩria kwĩbanga tũcoke tũkiumagare tũrĩ na arata matorĩte rĩu ithuĩ nĩ ithuĩ tũngĩthũkia environment itũ tondũ twĩ na arata already no rĩu tũkĩrĩ na arata no tũtirĩ nyũmba ĩmwe magũka gũikara kwa arata acio nĩguo mareyũrio nao kuoguo harĩ mũthuri mũũgĩ hihi ũcio ũrauga tũcokanĩrĩre ona twĩrĩte rĩ ithuĩ tũgagĩcoka tũkona atĩrĩrĩ twarĩ Jubilee nĩguo na gugikorwo na UDA tungika atia twambe ona mataumite UDA twambe tukiarie kirima no ogana kuhoteke turakiaria no we kandare UDA kandare ku tiga ndari cia manire ungiamenyire ndahurire kura ku ndingiamenyire no riu nie ndi Jubilee ngiaria tucokanirire ri ndiramaanisha atia wa UDA niyo takuona reke twarie no uyu urari Jubilee tugathie kimwe ndakuona kuoguo athuri othe ni mambiriirie mbara iyo na ni wega muno athuri othe athamaki maciamani mothe mamiaki maki ni tukirire ibara ino ya njohi tukorwo turi aingi atige gukua ni undu wa njohi connection ya athuri ikoragwo ihana atia maybe you know mwaranagiria ni muhotete na gucokera no ngukuritio ni muhotaga gukinya tuturi tuothe kana tuco tuothe twakiria twatiri wa mugiko Kenya mbe nguteithie gutiri kona ona itura rianyu ritari muthuri oigua uria ni wa kiama kandi kuri tuke kuu ni kuri ithanje hau murithi bas tukienda kwaria na itura rianyu ri ni tuhuragira ithe wa Joyce kana chairman wiku wa sub county iyo ekuo na ni tucemanagia na tutinite wiki tutacemanitie ni tucemanagia na tukaria uhoro wa ruriri na tugathikiriria umuteti uria wikuria uria araria tukamenya ucio ni aria kana ndararia niki kiratuma we umenye icungwa ni arahitia ureciria niwe wiki uwi mundu wothe we nginya Mombatha ni araria ogua ni araigua ndeto yo kuoguo riri araria ithuĩ na ithuĩ ni gukira na guku thi ni kubanga na tukauga mundu ng'ania ndagiri gucoka giti-ini kiu nitwagiriire ithuĩ ta athuri tumenye ndagucoka giti-ini kiriku kana akorwo ni agutumia na ni arutaga wira atumie akarutira wira ringi no arega ndirakwira ni ukona uria mugikuyu acikoragwo ahana na mugikuyu hingo ciothe angiona waikirio ihiga hari mundu wathiite kundu akiamba kuhura mundu na ndanoria mararwira ki acio ni andu merumwe andu meki merumwe na ithuĩ hingo ciothe mugikuyu na tondu uraigua gutikuonekana njatukano teno ni kuri kuoneka kuonekete njatukano ya ithuĩ iki na andu aitu kibaki matiba saci no tuthie twatukana tugathie
tukoya tugatuka ni ndu wa mugeni ucio ni undu uturituheire muno ta athuri no utumite tukorwo turi sleepless tondu wa undu tocio koguo kuri andu matakoma magiciria tutikomaga riu na nikio wona tugiuka kwa radio na ari kugeria gutangathira andu maundu maria mataramenya tutikomaga nikirima gukorwo riu ona andu kuhura Gachagua ni matiendaga Gachagua ni ithue Gachagua ndo kwaria araria no ndaguku thi bara iria ikuo niyo nene ya gucokaniria andu aitu na andu aitu ni moye na ni maramenya nima ti kwega ni tucokanirire gutukaga tiriri reke o gituongerera hau andu ruriri meragwo cokanirira hindi ya kuoneka ta kwina ugwati ati nigetha tuteithie mundu muna nigetha athie giti kina no ti tondu wa interest cia Mugikuyu riu tutiracokanirira ni undu wa mundu turacokanirira na ithue ihetia riria rionekire tondu turi ithuothe ni ithue tukunditamaini no gukorwo ari hau iguru riu na no gatutwara uri ugututwara ni uri uratwira ba uri ureka atia uratwira ma na gutire mundu utari kwao na mundu uraina ruriri ndungimuhura ukende uri uraria mugaro na ruriri koguo ithue takirima ni twarie ma at this time kwanza athuri haria turi ona tutari turamwetha tondu tukumwetha wega muthuri ugitore gathi athuri ni makumwetha ni tumuikitie mbere na nima ungienda gwita andu ndungitumira icio haria athuri majority leader utuma Rigathi Gachagua na ndakwira umuthi hari ki haria athuri ungienda kwaria na athuri akirima haria maruma kana ni ndegwa kana ni hako othe kana ni horio no utumire u Gachagua no utumire Gachagua ndaguthaitha geria umuthi gutire mundu ungitumana arie na athuri atagereire hau tondu muthuri wa horio na ni agwita horio na horio nicio iciraga kirima koguo ithuothe athamaki aitu atonya aitu ithuothe ona Gachagua tariho ni tubanganite tunyite muthuri ucio tondu ni uraria ruga iria irendwo kirima ni athikagiriria ni anyitikaga we mutu uyu turauga ati ari muthuri ucio ni mundu mugi ni rugaga kaingi akiuga ndiraria na athuri togo no gutuhonia gituhonagia mitambo-ini ni atuhonie ucio gutuhenia togo ni gutuhenia tuhenagia mitambo-ini ni atuhenie ucio raria horo wa ruriri rucokanirire ona angikorwo ni atuhenia ndanatuhenia twacokanirira ni kurwa turarwa ucio niwe wi right gukira uria urathi kwanirira ati ni aigire mitego ahinda uria ari arera ti agikuyu aramwira mamugiririe kuu ati mamugire arathi kumuthondekera mbara kwene no andu acio agakora atiriri kumbe rugano ruria rwa uhuru rwa environment ya Mugikuyu na ki nake Gachagua tondu to mukeguri akamenya reke ndiohore kamucimbi gaka kari gathi andu aya itu ni turonire muthuri uyu niwe mugi ungikinya giti-ini kiu ona kiaria uguo nake arari bodi-ini ya kwaririria Odinga athieko no ndangirathire kuga kuu uria kurerwo ati mitego no nginya ngiraugire ni ndaigaga mitego hindi o njui ni muru no angikorwo mundu uyu wakwa munene ni ona uria Uhuru onete ri nie ngiri unjone ndi muru ithe tongionire no mwega no mwega tukirute wira nake tukimutware haria so he is a crazy person na ni mugi na ndanarwa na mundu ucio uraria ta muguruki kuu ndanaria take ati kuthie kumuhura he is a clever person na ndamenya ni nyumba tutikuruira kwene nitore kinya aria turirwe na nie no njire Rigathi atutigire muthuri ucio atigane nake na ndakaneciria kome uhoro agiciria uhoro wa mundu ucio ni akome torongo agiciria uria kunina njohi uria gwethera andu machani mariho uria gwetha kiria kuria athire kuu athire niki angiethera ruriri rwake ruri na tondu kuu athire oguo oiga tene twathukumagirwo ni baba rutaga wira guku Nairobi turahagira indo twetagira muno kwa saidi kwena holiday to kuinuka na mugate kwa soka na kiria kinene riu ku muthuri uyu urauga thire ri kumathie hena maundu mathe maroka wega tondu bei ya kahua ndiri roka wega riu na no tumwetereire ndeto yo ndeto yo ri Gachagua kuma maingire thirikari-ini ri
nĩ ũkũigua nĩ anegenaga akiuga ndĩratetera andũ aitũ ndĩratetera kĩ ona ngĩthiaga gũteta bũrũri mũgima toti wa kĩrĩma gĩkĩ rĩ akwambĩrĩra kũ ona nĩ ndĩraiguire mũndũ ũcio anaku akiuga we waheo gĩtĩ kĩu gĩa thitima ambĩrĩra kwanyu mũbano kuoneke gaceneni andũ anyu mone mena gĩ kana mũndũ witũ nĩ aumire gũkũ agĩthiĩ gwetha gũtwethera nĩguo tondũ nĩ kwaumĩte tiga nĩ andũ acio akwao rĩ angĩrĩ na gĩtĩ kĩu aca Gachagua tiga nĩ andũ akwao rĩ angĩrĩ hau akiuga atĩa no amũtwarire hau akĩriganĩrwo Kenya ng'ima nĩ wa Kenya ng'ima nĩguo thũmbĩ ĩrĩa nayo nĩ Kenya ng'ima acoka ariganĩrwo nĩ amamũkinyia thũmbĩ-inĩ ĩyo agũikara atĩa akũhũrwo nginya nĩ andũ ake kũrĩa gĩcagi gĩake hau ĩrĩa ĩyo kuoguo rĩrĩa arĩ oya mũgate Gachagua arehere andũ na nĩ areka wega mũno tondũ thirikari ĩno kuma yaingĩra nĩ twarie mo nĩ twaragie matukano na kona na kona yambĩrĩirie kũhũrwo nĩ opposition gũkĩgĩa na maandamano kĩ gwacoka gwaikaranga guoka Gen Z amahũra rĩrĩa marathiĩ ndarĩ kũbanga ũkaigua Gachagua nĩ aratetera majani nĩ araria nĩwe wĩ mũraya gwethera andũ mbeca ndakĩ nĩguo aragĩrĩria kĩgithĩ ndakiaragĩrĩria andũ makĩone mũgate ũrĩa agĩire kũrĩa na nĩ akũigua thoni rĩrĩa akũinũka atarĩ na mũgate ndakũigua thoni we rĩu ũrauga thoguo kaga yangĩokire atarĩ na mũgate ndũngĩraririkana kuoguo nake nĩ araririkana atĩ ngũinũkia kĩrĩma kĩ na ngũinũkĩria ũ rĩu na mawĩra maritũ mũno tiga no tumire ũguo ndĩrakwĩra tũmũteithĩrĩrie kwamba gũcokanĩrĩria andũ arĩa mone mũgate ũrĩa arehe nĩwe nyũrangĩrwo andũ ambonyitĩrĩre nĩgetha tũgĩcokereria tũgĩtũinĩkĩrĩrie ndereti ĩno tũraria no hori no mĩ mũthĩ ndiakĩaria mũno nginya rĩu gĩtĩo kĩa mũthuri mũthuri ndĩrathiĩ ngĩengeretio kahora reke twambe tũikĩrie tũgĩũka tũinĩkĩrie ndereti na ngũka na mbia kwĩtũkĩra *317# ĩkĩra gatagatĩ ga ciringi 70 na 1,000 cagũra box ĩmwe harĩ 5 nĩgetha wĩhotanĩre nginya 500,000. Kameme TV. Marĩtwa njĩtagwo Elizabeth Mũrugi wa Ndirango na nĩngenete mũno nĩ ũndũ wa thahabu gũkorwo marĩ ehokeku makahe taito ĩrĩa ndũĩte njetereire koguo ndĩrakena mũno mũthenya wa ũmũthĩ tondũ na ngera Ngai nĩ wega tondũ nĩ akinyanĩria mahinda no nyende kũhoya Akenya othe harĩa marĩ kinya arĩa marĩ diaspora tondũ twanaigua kinya mohoro-inĩ magĩtunywo mĩgũnda magĩtunywo mbia cia mĩgũnda magatũmana magũrĩrwo mĩgũnda makaga kũgũrĩrwo Ngai nĩ agĩkĩte wega agatũrehera thahabu andũ ehokeku andũ metigĩrĩte Ngai andũ marutaga wĩra andũ mendete andũ arĩa angĩ tũgakena mũno tondũ nĩ ehokeku na nĩ mareka ũrĩa kwagĩrĩire. Kiugo kĩa Ngai nĩkĩo hinya witũ na tondũ Ngai witũ nĩ atũmenyereire na agatwĩkĩra maũndũ manene twĩna hinya mwerũ wa gũthiĩ na mbere na kũmũgoca na nĩkĩo Apostle Teresia Wairimu Jenga wa Synagogue of Hope Church Kasarani acoketie mahunjio make TV-inĩ ya Kameme TV nĩgetha tũgĩe na riri mwerũ wa Jehova. Apostle nĩ aragwĩta ũnyitanagĩre nake hĩndĩ ya church service thĩinĩ wa Kameme TV mũgayane kiugo kĩa Mwathani. Service yenu ĩrĩgũkinyagĩra o kiumia thaa 4 nginya thaa 5 rũcinĩ. Nĩtũcemanie haha Kameme TV tũigue maũndũ marĩa Jehova tũharĩrĩirie tũkĩreherwo nĩ Apostle Teresia Wairimu wa Synagogue of Hope Church Kasarani. Anybody can get stroke. Hepatitis ona no ũgĩe nĩ kũhutia mũndũ thigino ya mũndũ kũmenyeka thĩna wa higo tigĩkuo. Andũ makoragwo mena perception ya TB nĩ gĩkorora. TB hatirĩ kĩga gĩtangĩhutia nĩ TB. Tanuka irio icio wega ũtanameria. Tiga mũkoroko. Tafuna chakula. Nĩ kũrĩ mũrimũ wĩtagwo broken heart syndrome. Hala andũ arĩa mena cancer ya mahũri 85% nĩ ũndũ wa thigara. To nginya rĩrĩa ũrwarire waigwo gĩtanda-inĩ no ũke for prevention. It is better than cure. Nĩkĩo tuga andũ nĩ magĩrĩirwo nĩ gũkorwo makĩmenya magĩthiaga check up even at least once a year wathiĩ check up karorwo. Nĩ tũkwaria ũhoro ũngĩrigitwo atĩa ũngĩteithĩkĩra ha. Nĩ ũndũ wa kũramata ũgima mwega wa mwĩrĩ nyitanagĩra naniĩ wa Gĩcũa Kariuki mũthenya wa kiumia thinacara nginyagia thaa 1 cia hwaĩ-inĩ haha thĩinĩ wa tabarĩra ya riri na ũgima Kameme TV mũthĩgi wa rũrĩrĩ.
akili akili uyu ni akili ena thire ugi wiragwo ndi umenyo nikio Kameme TV choko tafarira jeru ya ciana ya Akili Kids akili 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 riu ciana ciothe ni cikuhĩrĩrie nĩguo tũthome tũganikie meciria enea enyera enyera gunea gĩciko gĩciko na tũcanjamũke kĩrĩu na Akili Kids ibuku sukuru sukuru o muthenya wa Jumamothi kwa bidhaa ila tunarudhu cia rũcinĩ gũkũ kwa Kameme TV mũthĩgi wa rũrĩrĩ akili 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 no hena ũndũ mwe wa thĩ. Oya, thank you gatho cia mwanya, thank you muno makiria tuna muthuri Tikarimi thiini wa studio citu na ni muthuri wa ruriri-ini rwitũ turagithii na mbere na gucira ciĩgie muciĩ na rakiuga o ta athuri rĩu nĩ makĩoete jukumu ya gwĩtigĩrĩra atĩ andũ nĩ magĩcokanĩrĩra ndona rĩu tũgĩcoka harĩa mũthee ahũragĩra thimũ 202 na 207 nĩ kwaca 207 mũno akĩigua mũthuri no Kĩbakĩ rĩguo kwarĩ matukũ macio magatere. Okay, ndaigua tarĩ hathuria marenda tũgĩcoka hau no ega nyambe ngũririkanie ndĩ na mbia. Thengiũ mũndũ gwĩtwo Esther wĩ mĩtambo-inĩ, mũndũ gwĩtwo Ann Mwangi, Esther Wambogo, Emma Yoi oge mĩtambo-inĩ mũno, Mary Hector gatagatĩ kange ingĩ arĩa mũrathiĩ na mbere na gũkĩnyitanĩra na ithuĩ ngwĩraga ya mũndũ ũmwe gĩthiagĩrwo gũtuka nĩ ngenaga hĩndĩ tũkĩrĩ hamwe. Millicent Ligard, Wesley Gibson, Kamau Musenengu, mimi ni nani, nimefurahi sana kuwa nanyi. Ndikinya benegera na mbia kũhĩtũkĩra star 317 hash star 317 hash kĩrĩa gatagatĩ ga ciringi 70 na ngiri ĩmwe box tondũ nĩ ithano cagũra ĩmwe. Mũhotani witũ ikereka rĩrĩ tũkũmwĩta atĩa hihi? Aretwo Rosemary Waigio 766 Waigio wĩ mwega? Nĩ mwega. Wĩ mwena ũrĩkũ? Nĩ gũkũ Thubukia. Thubukia nĩ Naikuru? Nĩ kweli. Nĩ atĩa wĩkaga? Gũkũ no ndĩ mkulima. Wĩ gwaku? Nĩ wega. Thubukia ti kũrĩa gwakwa iguaga Mwere? Mũthuri ũcio gari mwamũimira gĩtĩ no rĩu tondũ tũtiga ndeto icio rĩu rĩ wona kĩ box-inĩ yaku? Niĩ hau nĩ mwanyongerera tũbũri tũigana ũna ma tondũ Ngai niĩ ndakĩona 100,000. 100,000 ũkũigĩrĩire kĩ? Ngũigĩrĩire 400 ma sister. Nice. Nĩ njũĩ nĩ wakena. Niĩ mangenete ngocete Ngai. Thank you. Thank you mũno, ndacokia ngatho makĩria. Karibu. Ndĩ wakĩigua ndĩ Thubukia ndũgakĩage gũka na rũbaru. Tari kwaga. Thank you, nĩ wega mũno. Thank you mũno nani. Thank you. Kuma kwĩ Waigio Thubukia tũcokererie gũkũ studio na nĩgetha twĩnĩkĩrĩrie twĩna mũthuri Tikarimi. Turamũrĩka ciĩgie mũciĩ cia mũciĩ ticomoka gũtuĩka mũciĩ gatirĩ kahakwo mũgeni na tũiguaga he gacũgũma keho ka mũciĩ karĩa gathukagio no mũthuri mwene guo gatange neo mũgeni. No ũririkane mũthuri Tikarimi, mũthuri ti Gachagua, our deputy president, gũtuĩkaga ndarĩ na uge mũnene 2022 hĩndĩ ya siasa cia 2022 gũtuĩkaga ndarĩ na following nene na mũndũ ũrĩa warĩ na uge mũnene naonekaga tarĩ we kingpin rĩ na Gachagua nĩ atwĩrire nĩ Ruto. Hau mũgũthondeka atĩa? Ithuĩ tũtirĩ na thĩna na Ruto. Thĩna nĩ witũ enyewe na thĩna witũ ũrakirĩtwo ũrauma ha. Rĩu hau nĩho tũrenda kũmenya nĩgetha icũng'wari ũguo na mũthuri wĩna gũkũ Laikipia wa thimo waragia na thimo rĩ nĩgetha auge atĩ anga andũ maumire magĩthiĩ kũgarũra thirikari anga magĩka atĩa rĩ. Ndeto icio nginya ndĩraiguire icũng'wa akiuga nĩ akwanĩrĩra andũ arĩa mathiĩte gũkũbanga kũgarũra thirikari rĩ na matiarĩ majeshi rĩ. Nĩ kũrĩ jeshi ciaumĩrĩte ikagarũre thirikari? Kũrĩ andũ mangiumĩra magarũre thirikari na thirikari ya gũkũ nĩ huzanĩte mũnene witũ nĩ ya amiri jeshi.
Koguo no Gen Z ngĩmugarũra. Ati ni Gen Z ciahuthagirwo. Gen Z itingĩgarũrĩre thirikari nĩ kuga ciaugaga ũrĩa irenda. Itiaumĩrire na kuga atĩ nĩ ikũgarũra thirikari. Ciaumĩrire ikiuga atĩa? Ciaugire atĩa main yarĩ kĩa agenda? Maugaga atĩ mũbirũ ĩgũithio. Na ũtongoria ũrĩ kuo wĩna ũi na mũnene ũcio weragwo akĩigua. Mena Rigathĩ wa bicio makĩigua rĩrĩa ciana ciauga na mbirũ icio gĩkate ikĩgũithio. Gen Z gwekĩka ũguo nĩ ciaikarire. Nditokũinũka ciainũka rĩ barabara ĩrĩa yao mũico biũ githĩti ũyũ wa gũkĩnyitana bũrũri no ũnyitanire nĩguo. Aya angĩ matigwo kĩrĩma erĩ mararia ũhoro wa mũthuri Rigathĩ ũrauma ũhoro ũcio. Niho rĩu tũracimba ta athuri. Ndangwĩra chairman wa kĩama gĩtagwo Gaithuma. Twambĩrĩrie mĩaki-inĩ mĩario itũ ya Ũgĩkũyũ tumenye maũndũ ma kwaria ũhoro wa Rigathĩ kĩrĩma ũrauma ha. Na nĩrĩo tũrenda gũcokanĩrĩra na ethane na Rigathĩ aikare thĩ na athuri athuri marĩ Jubilee. Nĩ tũramwenda twarie nake nigetha andũ acio marĩ mwena ũcio ũngĩ nake amarehe tunyitane atigĩrĩre kĩrĩma kĩu arauga nĩ kĩanyitana kĩnyitane. Na ti ithuĩ tũgũkorwo tũkĩmũteithia ũguo arauga rangũ icio ararehe nĩo ithuĩ na ithuĩ tũretha. Koguo tũracemaniria andũ erĩ to Rigathĩ nĩ mũthuri wa Horio na ithuĩ tũrĩ athuri a Horio ũrĩa areciria nĩguo tũragĩciria eciria ũhoro wa Horio nĩkĩ tũtikĩambĩrĩria wĩra ithuĩ. Na ithuĩ tũtirĩ na ũru na mũndũ onacio nĩ ciana citũ icio maranegena ũguo erĩ. Andũ erĩ nĩo matigĩtwo kĩrĩma makĩnegena na kĩrĩma kĩna andũ aigana. Acio andũ othe gũtirĩ mũndũ tareciria ũhoro wao na ithuĩ nĩ tũgũcokanĩrĩra onakorwo magũtigwo makĩaria kũ igũrũ tũtikũmaka no magĩcoka na thutha ya magacoka rĩ magakora kĩrĩma makariga gũgũikarĩra gĩtĩ kĩrĩkũ. Ite ciyũrire makĩnegena. Rĩu mũndũ agethaga gĩtĩ kana gwa gũcuha naguo akaga. Kuoguo nĩ ngwĩra mũthuri ti Rigathĩ athio na mbere kwĩra andũ ũguo na ithuĩ na gũkũ nĩ tũgwethana na athuri othe harĩa marĩ Megĩkũyũ mekũ mathikĩrĩrie atĩ twambĩrĩriai gũcokereria nyũmba itũ. Gachagua nake ndiagethe irĩma icio rĩu nĩ twamũhe rũtha rĩu na nĩ tũkũmũhe rũtha na tũtarĩ tũraikara thĩ nake. Thiĩ na kũu wambe wethe irĩma icio rehe tũmbanĩrĩrie irĩma. No menya ũreta kuga twambĩrĩrie campaign mũthuri. Ti campaign, we are not doing campaign. Nĩ acio manaugire kwĩna irĩma. No agarĩ Gachagua. No uraugire kũrĩ irĩma. Rĩu acirege ndagetĩkĩre atĩ gwĩ kĩrĩma. No nginya angĩona tũrĩma tũu arerirwo nĩ tũrĩkũ to kĩrĩma nĩ kĩbweri na nĩkĩo gĩtũraga kĩinĩtwo rĩ ndagĩthiĩ arore tũrĩma tũu arĩ o wĩra-inĩ rĩ akĩroraga rĩ athiĩ arore kana irĩma icio no cikĩiguane athondeke ũrata na Raila athondeke ũrata nao tondũ ona arĩa angĩ nĩmaragĩthondekire. Who is he not to do so? Nĩguo atongoria makiuga makũmũdefend Raila rĩu mũno nĩguo we akũrĩa rĩ age kũmũdefend na nĩ ũronire akĩmũdefend ndĩronire nginya mũtumia wake matwaranĩte nao na Ida. So that environment nĩ ngũmwĩra amĩthiminde environment ĩrokire onawe Rigathĩ mĩtego ĩyo weragwo ndĩwategaga tu andũ rĩ wa mĩtego warĩtie ũhoro wayo nyita andũ acio mbaru mũikare nao na ũthondeke ũrata ũngĩ Mombatha thiĩ na etha thimiti ĩrĩa nyitu wageithia mũndũ ũguo akarũmia guoko na tũtigũkwĩra ũkorwo wĩna guoya ũgĩthiĩ kũndũ guothe ta Gĩkũyũ ithuĩ na tũtigũkwĩra ndũgathane bũrũri tondũ gĩtĩ gĩaku nĩ kĩa bũrũri wothe tigitũ ithuĩ. No ndiamenya harĩa andũ amoranagĩrwo nĩ tondũ rĩ mũthuri ti Karĩmi ndĩ wa mwega ta wa mũndũ mũthuri ti Icũng'ũ warĩ arathire auga atĩrĩrĩ nĩ tũkũdefend Raila nake Gachagua nĩ augire atĩ matikũhũra Raila rĩngĩ. Andũ common agenda nĩ common agenda ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ Raila Mr. Rigathĩ ndĩ mũthuri ndĩronire nĩ mũũgĩ mũno na mũthuri ũcio tĩ aikũmwandarĩte aronire environment ĩrĩa ĩrĩ haha nĩ njikĩrio ihiga ĩrakirĩtwo no nĩ Mũgĩkũyũ mwenzangu na ndoĩ harĩa Mũgĩkũyũ ũcio mwenzake aruta ũhoro ũcio wa ihiga arona naniĩ rĩ ngwĩkĩra ngo ya ihiga rĩtikangore thithi nĩguo kana tiguo rĩũke rĩhĩtũkĩte rĩngĩ rĩmũkore rĩrakorire ũ rĩrakorire mwaria ũrĩa ũrendaga gũthwo rĩ rĩrokire rĩragũthwo tondũ rĩrĩa Gachagua arendaga gũthwo nĩ ihiga rĩ andũ arĩa maranyitire ihiga rĩu nĩ akũu. Do you understand me? Arĩa maranyitire ihiga nĩ akũ nĩ akũ marauga ithuĩ tũtiũĩ mahiga na rĩu tũtigũikia mahiga ona tũtirĩ mĩhuko na nĩ aikia mahiga mũno no maranyitire mahiga marĩa maraikirio mothe marauga no ithuĩ rigiji ĩyo nĩ ndeto nditũ mũno ngĩgũikĩria ihiga kũndũ na andũ acio mangĩkorwo matakwendete matingĩkwĩra guoko nĩ oru mũno magarĩ gũkũmena tondũ nĩ magũgũcuhũra kũrĩ ori. So
Ithuĩ environment ũngĩthikĩrĩria ta athuri nĩ twarĩtie na nĩ ndakwĩra kaingĩ nĩ tũgwetha mũthuri ti Gachagua tũikare thĩ nake ta athuri tondũ ithuĩ tũtiathurire Gachagua. Athuri othe tũtiathurire Gachagua, ithuĩ twathurire mwena wa Kenyatta tondũ nĩkuo twarĩ na mũthuri ũrĩa watwĩrĩte na nĩwe warĩ na mũthĩgi witũ. Koguo rĩ tondũ ndarĩ ho rĩ ithuĩ na ithuĩ tũrera Gachagua twethe rĩu tũikare thĩ nake tũmũteithie mawĩra ma kĩrĩma gũcokanĩrĩria ndeto araria tũmenyite mbaru tondũ nĩ mũthuri wa horio tũnyite mbaru ndeto twarithirio nĩ athuri twarithirio nĩ athuri tondũ athuri nĩ ene mĩciĩ mũndũ ete mũka mũndũ ete mũciana ciake aciĩre kinya ndeto ciothe nĩgetha ciumage ciĩ cia kĩrĩma nĩguo kana tiguo. Koguo ndeto icio irario ciana gũkũ ũguo atĩ Gachagua nĩ mũru na mũndũ ũrĩa ũrauga nĩ mũru ti andũ acio nĩ ngwĩra Gachagua yũmĩrĩrie wakahĩtua na ndeto ĩyo ĩkũu nĩ tũgwĩta nginya athuri acio ta athuri nĩ tũrĩ elders kũu na nĩ tũrĩ arata kũu nĩ tũkũmera ithuĩ tũtirĩ na haro na inyuo na ithuĩ na arĩa angĩ taguo environment ya Mũgĩkũyũ tondũ ĩkoragwo ĩrĩ nditũ mũno harĩ kabira no rĩu nĩ tũrona nĩ metĩkanĩrĩte na ithuĩ na makamenya atĩ Mũgĩkũyũ harĩ ũndũ akoragwo agĩka bũrũri-inĩ ũrĩkũ. Koguo niĩ nĩ njĩre Gachagua ũguo araria ũhoro wa mũciĩ nĩ andere kwaria ndagatiganĩrie kwao tondũ na tũteithĩkĩte na thirikari no mũthuri ti Karemi ũkio na tondũ mĩaka ĩrĩ no nĩ mĩthiru gũtirĩ thirikari yũkaga o hĩndĩ ĩyo nĩ egũteithie na nĩ yagĩa nĩ ndakwĩra nĩ kwagĩa inegene na maũndũ maritũ nĩguo rĩu rĩ nĩ tũkĩone hihi ũrĩa kũbangĩka nĩ ũndũ wa environment gũkorwo hihi nĩ yahorera no rĩu gũteithĩka rĩ ithuĩ tũrĩteithĩka hihi to Gachagua kĩrĩ ho na nĩwe ũngĩratahia ũhoro ũcio nĩ arĩ tũreherwo mũgate ũcio ugirĩrĩ-inĩ kwa naguo tondũ nĩwe ũngĩhota kũrehe mũgate ũcio ti mũndũ ũngĩ na no twende gũmũkinyĩra mũno nĩgetha tũmũ advice kũrĩa hihi gũtigarĩte mwena-inĩ wa kĩrĩma tũgwethana na athuri a Mĩrũ nĩ tũgwethana na athuri a Embu ithuĩ tũikare thĩ nao tũmũharĩrĩrie tondũ andũ nĩ marakiuga hihi Gachagua nĩ arumanire kana nĩ akire atĩa ndeto icio ciothe ikũninwo nĩ athuri na nĩ agũcoka agĩe riri na nĩ akũgĩa riri anyitana na athuri na nĩ tũrĩcoka twĩke magongona hi make. Thank you. Thank you. No tukinyikire tondũ mahĩndĩ makwa nĩ mathira rĩ andũ nĩ monaga Uhuru tarakarire mũno nĩ tondũ wa maũndũ marĩa marĩ kuo na irumi iria ciarĩ kuo nĩ mũgeragia kũmũcarĩra yakorwo nĩ akĩrakarire mũno. Ũthuri nĩ Uhuru Kenyatta nĩ mũthuri Mũgĩkũyũ na nĩ wahorio na no tũrageria gũkĩmwethana no andũ no marakĩaria nake tondũ nake no Mũgĩkũyũ na Uhuru ndũgeciria atĩ nĩ okene mũno atĩ mũndũ akĩhũra mũndũ wa mũciĩ kwao na Uhuru nĩ mũndũ mũthuri ũngĩhota kuga atĩ ona akorwo nĩ wanjĩrire ona ũngĩũka twarie no twaranĩrie ta Gĩkũ ndũgeciria atĩ Uhuru ona nyina wa Uhuru nĩ mũtimia mũciari nĩwe ciana no ithiĩ igua iterethe na nĩ njũĩ no mareciria atĩ ona Gachagua auga core kana ndĩ mũkĩoĩ andũ nĩ harĩ ũndũ augire ũrĩa ekire kana augire nĩ kwegĩire core icio ciothe nĩ cia acceptirwo nĩ athuri nĩ cietĩkĩrĩkire kinya kũrĩ ithuĩ athuri na environment ĩyo kĩambĩrĩria kũhorera tiga atĩ no kũrĩ kinya hĩndĩ yao maikaranie no marakĩaria hihi na thimũ nĩ arata they are friends na ngwĩraga ciaca hingo ciothe rĩu nũngĩreciria Icũng'wa no athiĩ akauge nĩ akũdivend Raila tiga ona Gachagua kwanza no arumaga Raila gũkĩra Icũng'wa rĩu arauga atĩa ekũmũgitĩra so ona mũciĩ ndĩ kũhũthũ kũrĩ kũu kũrerwo atĩ nĩ tũkũdivend koguo kũdivend Gachagua kwaria na mũndũ wĩtagwo Uhuru nĩ raithi gũkĩra gũthiĩ kũdivend akwamba kũdivend tondũ cia mũciĩ. Thank you. Ũkuga atĩ tũkiumagara rĩu nĩ ũrĩa nguga nyanjĩre kĩrĩma nĩ atĩ nĩ tũretha mũito ũcio wa Gachagua nĩ tuoete na hinya mũno kũhũrana na njohi na kuga atĩ nyitanai nĩgetha hingo ciothe tũthiae twĩ barabara ĩyo nĩ tũmĩnyitĩte mũno nĩ ndakwĩra nĩ tũkũmwetha na onake hihi harĩa rĩra nĩ agwethana na athuri nikio rĩngĩ njũkĩte ta na athuri nĩ moĩ ndĩ gũkũ na ndĩrona makĩhũra thimũ nĩ ngwĩra ciamani witũ wĩtagwo Gaithuma abange mĩcemanio na ũrĩa tũgwethana na Gachagua tũikare thĩ nake ta athuri a Gĩkũyũ tũikare kũndũ kĩng'ang'a-inĩ atwĩte kũndũ werũ-inĩ twarie tũiguithanie nake nĩgetha tuoneke kĩrĩma nĩ twanyitana nake nĩ tũkũmũbangĩra mũcemanio ũcio na nĩ tũkũmwetha ona harĩa ũrĩ Gachagua ĩtĩkĩra gũtwetha nĩ tũragwetha nĩ tũrenda gũkwarĩria nĩ tũgwetha protocol ĩrĩa tũmagĩrwo tũke tũkuone ta athuri a kĩrĩma tũgũteithie wĩra ũcio ndũkeragwo andũ nĩ mathikĩrĩrie nĩ tũretha ũ na ciamani ndĩramwĩra ethane na ũ na Gachagua aikare thĩ na athuri no kada konoke na ihenya
oke kwaria nao. Thank you. Thank you. No yo wakile muthiriti Karimi. Gatukinya hu ni toro mahinda nigetha tunegere mwana kyo nake Gen Z ici nigetha tutukanirie. Iraigua hiuhiirwo muno. Mipango ati ndathie wega. Tuna DJ Bafikai thini wa studio sito na niwe kwerera mena nonsense mwaro wange thana nigetha matutirithie thini wa ikerekanire twigirane thini wa ria kwivarita tukinyita ugeni weekend na njira ya thitairo tutari na stress nonsense no gukunegereria besha kwitukira star 317 hash star 317 hash kire gatagata ga ciringi 70 na ngiri ĩmwe cagũra box ĩmwe tondũ nĩ ithano na nigetha wihotanire ngiri 500 kwitukira star 317 hash kire gatagata ga ciringi 70 na ngiri ĩmwe ũgũcagũra box ĩmwe harĩ icio ithano nigetha wihotanire kĩmanjĩka kĩa ngiri 500 tu abeto tugarũrĩre kidogo tuthie DJ Bafikai na nigetha thutha ũcio noni oyerere mwaro atutereve muthenya mwega na weekend ya kirathimo. Eyo selecta goda tena kwanza chuma stingoni Black Market Records. Wenye walisema already bad. Hapa ni wapi? Mwalimu wa maji nisema This is RPK Entertainment DJs.